brigade yarikia tugie na horo wa ciana ciothe cikurumirira brigade nigetha mahoerwo koguo brigade marikia kuina matikehere nigetha ciana ciothe ihoerwo. When the clouds unfold, their wings so straight. When the strong tides lift and the cables strain, will your anchor drift to a firm remain? We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure when the billows roll. Fastened to the rock which cannot move. Grounded firm and deep in the Savior's love. Will your anchor hold in the straits of
Watoto wakuje, let us appreciate the brigade. Watoto wote wakuje. Ciana ciothe irehwo nĩ arimũ. Ciana ciothe. Na ciana ciarĩkia ciambe cingĩre kũrĩa kanitha-inĩ nĩgetha kuma hau iheo direction nĩ arimũ. Twarĩkia mahoya mũingĩre kanitha-inĩ nĩgetha mũheo direction nĩ arimũ. Watoto tuharakishe kidogo. Left. Haya, watoto wote angalieni hapa mbele mnaposikia sauti. Asante. Yeah. Look here. Asante. Mnapokuja pigie makofi ya encouragement, to praise them. Thank you. Asante. Wale wote ambao wako mbali na karibu, najua wengine wako kucheza, wanacheza. Kindly hurry up kidogo. We have thousands upon thousands. The generation is growing. Our families, our county, and our church. We thank God. Wakuje wote, naona ni wengi. Okay, kaidre no jurie a members kana ashirika turugame ndigetha tuhoere ciana. Asante nikaitohoe. Mwathani Ngai witagwo Ngai tondu we niwe ugayaga magai mothe mega thiini wa Kiambu County na thiini wa rugongo ruru. Mwathani ni utugaire igai ria ciana cia tuhi na ciana cia tuiritu. Ritwa riaku rirogocwo. Maandiko matwiraga tutikanahenio indo ciothe njega ciumaga kuri we Mwathani, na ni tondu ni ugituhete ciana ici ugatuhe ugi na uhoti na tugacirehe kanitha-ini nigetha ikure uria we Jesu wakorire ikirenehaga ikiendagwo ni Ngai ona andu. Twamahoera Mwathani makure wega in their physical development, dear Lord, umateithie gukura, umamine mathina, mirimu na hateka cia mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Ona stakeholders aria maheanaga urigitani na guteithia magateithiriria iria igikuina thina nigetha ithuothe tukorwo twina hinya wa mwiri na nigetha tugutungate. Thengi ndu wa kanitha nayo ni tondu ni maheaga spiritual formation nigetha mehande wega na nigetha tugagutungata toria Joshua igire ithue kana nie na family yakwa turitungataga Mwathani ciana ici kira ikuhandwo makanitha-ini miturire-ini gitikana thiini wa ngoro ciao nigetha ikerurumukagia ngoro ciao na nigetha kuria magatungata makona wega na utugi. Ni thengi ndu wa stakeholders aria manyitanagira ni tondu wa ukuria wa ciana ici academically, socially, physically, on the wa githomo. We thank God because of the government and the bit is doing. We thank God for our parents and the bit they are doing. We also thank God because of the church. Iria Mwathani we mateithagia nigetha magina mitugo miega. Mwathani ithuothe turaruta wira ni tondu wa kioneki that the potential of our children, the power of our children will not be cut short. Ni makateithika, ni magatuika ciana njega na ni magatuika andu ega bururi-ini. We pray for the spirit of excellence, creativity, and Father, they'll have the power to touch nations. Uini ucio tuona na wirutiri ucio Mwathani ni kuga twina potential ya andu magatuka creative ona hinda ya thutha-ini magatungatira makanitha bururi-ini na ninge Mwathani magatuika andu abata. Nikio twamahoya Mwathani kuria wothe magathie roho ucio wa kugacira, roho ucio wa kwirutira, ona roho ucio wa kugarura na kuruta messages no tongoria mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya Mwathani gutire kioneki gikagwa ni tondu ukuheana Mwathani. Ninge amukira ngumo na ugoci ni marahingite cukuru
magoka marute indo iria tathomithagio kirathi guikara na ucue kurimira mbembe na gwika maundu maria mangi na guikarania thengiu ni tondu horo ucio ni uthirite riu ni magucoka cukuru kuma mande twahoera mwathani magicoka mande mathie wega na mambiririe tamu ino ya gatatu na nigetha o mwana omwe na wi haha ni akanyita indo iria magathomithio concepts ideas na formulas na nigetha mwathani thiini wa kaunti ino tukaproduce ke resort njega ona magathie macukuru maria magiriire ona kuria makwenda mwathani twohera mwathani arimu aria marehari tondu wao ona maundu maria na mbia na maundu mothe ni ukuhera tondu Jehova njire twakena mwathani twagoca ona aria nini hihi mataramenya ni ata kurekika tondu wa giko giki aciari yao it will have a spiritual impact ni tondu wa kumarehe ro indo koima thiine wa tugucokeria ngatho tondu wa ithu othe mahe thayo na gikeno ona tugi munene ona magithomithio ni arimu ikekira maguthomithio gitikano me thiine wa ngoro ciao ri ni ihoya ria witikio na ni thiine wa Jesu Kristo muthamunokia witu tumahoria ruhe tugiikara the members proceed to the church watoto wote twende kwa kanisa ile mtakuta walimu kutoka hapo ni mukwirora guthii na mbere PCA Kigumo arimu wa PCA Kigumo na PCA Gathiroini na Laban Kimungu nio mari juti umuthi koguo metekire kuhandu ciana icio idarire tukuria yuthi yothe iguku wana yuthi wote waje wa presbytery yuthi yothe yuke tugie na mahoya wana youth wanayuthi waje tafadhali. Mundu mwithi ritwa kenagira withi wake koguo it's important for us to recognize you na tuhoe Ngai amurithie Ngai amurathime. Rero ni muriithi moderator teno nginya muine rwimbo rumwe young men young women na ni turamenya kwina irathimo na ni turadikrea mutiria kuoja bana asifiwe turadikrea mutiria kuoja mwena muturire muraya wa gutura koguo Ngai amurithie Ngai amurathime. We are saying that you are going to live na ni kuri na kirathimo kinene kwa wengi, lakini tunashukuru. Wapatiwe mic. Mwanane nani anaongoza wimbo? Haya. Wimbo moja tafadhali ndio nimeelezwa. Haya, asanteni. Bado wanakuja. Choka idudha, ukaina guku thutha hanini nigetha aria maroka mahote kugia na space. We thank God for you. Munene, are we set? Yes, we are. Yes. Gogoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagiriire Jehova Ngai gotire tawe. Gogoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagiriire Jehova Ngai gotire tawe. Niwe nowe wiki wagiriire we nowe wiki kuinamirira we nowe wiki munene wa ita ndakwambarania na ndakugoca
wiki wagereire we nowe wiki ngoinamirira we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakugoca ini wombire thĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage wombire thĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage uga we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca uga we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ĩni rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku baba rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku baba uga we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ĩni we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Rekei tũhoe. Mwathani twakena na twacanjamũka nĩ tondũ thĩinĩ wa rũrũ rũrũ kwĩna yuthi ambao ni wanalika. Tunawakabidhi mikononi mwako tukikuita Mungu ambaye watenda majambo na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Rĩrĩa Jesu acerete kwa Maritha na Mary nona ũrĩa Maritha ahangaga na Mary agĩũka kũigua kiugo Mwathani ithe witũ woigire ũyũ nĩ athurĩte kĩrĩa gĩtangĩtunywo we nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩrĩa ayuthi aya mathuragwo kanitha-inĩ kĩu matigatunywo nĩ mũndũ, matigatunywo nĩ rika, matigatunywo nĩ marĩtwa mao, mangĩgathiĩ kũndũ moneke ta matagĩrĩire he wega ũkaga na harĩ ũtugi gũkaga tondũ wa gũthura gĩkĩ matangĩtunywo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ aya nĩ hĩndĩ marĩ universities kũrĩa kũgĩkorwo kwĩna maũndũ maritũ Mwathani shifts na maũndũ mangĩ maroka mapurisavu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa maretha mawĩra nĩ twĩthirikana andũ angĩ no mareharĩrĩria conducive atmosphere cia gũta biacara na nĩgetha idea ya mũndũ kana nĩ gũcinĩrĩra kana nĩ gũthondeka redio kana nĩkĩ Mwathani ĩkagĩa handũ hega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twamahoera spirit of excellence
thiini wa ritwa ria Jesu kuria magathie thiini wa county no thiini wa this nation, the whole of Africa, even the world, thiini wa ritwa ria Jesu ni makagacira tondu wa mbere mena Ngai, mena mutugo, ni mathomithitio, ni matite thirikari na andu ao na ni makagacira. May the global be their portion in the name of Jesus Christ. Mugwe wa ngoma wa kurehe waganu na mathina makumathararia ungigoka na njira imwe ukora na njira mugwanja tondu hena ruigo wa thakame ya Jesu he kiria marutitwo na ni magatongoria ni makonaga Ngai. Daudi athira roru-ini ari munini na akihotana. Timotheo ahirwo gutuika pastor mwanake wa miaka 18 tondu ithe tondu Shoe na nyina na Eunice na Lois ni mohoro wa Ngai tondu wa kurerwo wega na tondu wa heritage na lineage ya andu aguko aria maringagiriria. They will be entrusted to big offices thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mambiriirie kuria Kaboi na guka Kawothaina ngina na kuria kungi manyina na mocio roho cio na inyo cio ni ugatuma magwetwo Mwathani maharagwe kahinguka. Thengio ndu thirikari ria hari ndu wa rika riri kumathondekera atmosphere njega na environment njega. Thengio ni tondu wa kanitha thiini wa ritwa ria Jesu. Wa mundu mwenda kana gebithi kana agathie kioneki giake kiage kugacira tondu wa wagi. Jehovah, you are Jehovah Jireh, profound in all dimensions. Preserve them in the university, in the world, in the name of Jesus. Matikana thire kira meng'ari-ini na maundu maria mangi ni na magacire na ruriri rugatuika rurathime. County no ni ndathime, ithuĩ tũrĩ arathime, bũrũri ũyũ nĩ ũrathimitwo tondu we are producing sons and daughters matoi kuhotwo ni taki. Wega waku nĩ ũkũmaigana. We put a mark in their forehead toria riria kworaganaguo bũrũri wa Misiri na nĩ tondu wa mathĩna makĩrwo mathĩnje korima maĩkĩre thakame hau mĩrango-inĩ na ithuĩ twamekĩra thakame ya Kristo Jesu nĩgetha kũrĩa magathiĩ gũkahingũka na mũraika wa kũraga na gũthũkangia na kũiya ũyuthi na hinya wao matikamona, because we covenant with them and their families and the government and everyone. These people ni makagacira na ni makugacira. Twametarathima matikerumika tondu ni moka kigongona-ini na kuria guothe methaga Ngai na magorore anake aingi na iritu aingi morire nduma-ini ni tondu wa utheri wa karima-ini. Thiini ihoera witikio na ni thiini wa ucio Kristo muthamukia witu. Twapigie kofi wanarika. We settle down tukenere Ngai akimutungata na agitutungata. Thank you so much. Young parents othe a presbytery ino moke nigetha kugie na uhoro wa mahoya. All young parents moke riu nigetha kugie na mahoya. Young parents na ikorwo matikiri kuo muthi no tuguthie kinya riu ringi. Young parents presbytery othe parishes citu ciothe moke. All young parents kuma parishes citu ciothe kireda ibungo ithatu mwakiria hau ndugame. Haya, nĩ kũrĩ kĩndũ njatagĩrĩra Ngai twarĩkanĩire ndakahe mũndũ nĩ aikarĩte ũguo ũmene ũkĩte o gũkũ na nginya we nĩ ũkũ na nĩ kũrĩ kĩndũ njatagĩrĩra Ngai tondũ kae kuona aikarĩte ũguo ũmene na tondũ akũnjoya
Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho na mũhera nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩaku kĩamũre. Na nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tondũ wa gũtũtũmĩra kiugo kĩa ihinda ta rĩrĩ. Ithe witũ atĩ nĩ ũrenda kũrũmia kĩrĩkanĩro gitũ na ithuĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gũtwerũhia ona ningĩ gũtwĩkĩra hinya. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũhe young parents in our church. Na nĩ tũgũcokia ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa maimĩte. Nĩ thank you nĩ tondũ wa kũheana ihiko. Nĩ thank you nĩ tondũ wa kũheana mĩciĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ wa kũheana nginya ciana. Nĩ tũĩ baba matu-inĩ maũndũ maya mothe no maimire na kũrĩ we. Na koguo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa these young parents arĩa maimĩrĩte mbere yaku. Na tũkamacommit moko-inĩ maku. Tũkamahoera kĩrathimo gĩaku. Nĩ tũĩ ihiko nĩ ikoragwo na challenges nyingĩ, no nĩ tũkũhoya ici cia andũ arĩa magwĩtĩkĩtie atĩ Mwathani ũgĩkĩra hinya kĩrĩkanĩro gitũ nawe, nĩ ũgwĩkĩra hinya irĩkanĩro ciao, irĩkanĩro cia ihiko ciao, athuri na atumia aya, anake na airĩtu, ona ũreri wa ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ Ngai mwega, ihiko iria ingĩ ikĩgũa ici itikũgũa, mĩciĩ ya arĩa angĩ ĩkĩgũa ĩno Mwathani ndĩkũgũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ nĩ gwakwo igũrũ rĩa mũthingi mwega, mũthingi wa kiugo kĩa Ngai, mũthingi wa ũngai, mũthingi wa ũhoro ũcio baba matu-inĩ wa gũkwenda ona kwenda na mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na challenges nyingĩ irataki ihiko Mwathani, na nĩ twahoya Mwathani ũgitagĩre ici, ũcimenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩgetha ona ciana iria irarerwo Mwathani ikũre ikĩriragĩria ihiko, ikũre ikĩriragĩria ũngai, ikũre ikĩriragĩria maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya nĩ tondũ wa ciana icio irarerwo kuo atĩ Mwathani ciana icio nĩ ikũgĩa na ũũgĩ, nĩ ikũgĩa na ũngai, nĩ igũthiĩ na njĩra ciaku, nĩ igũkwenda, nĩ igũgũtĩĩa, nĩ igũgũtũũrĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku, marathime no meke wega. Challenges cia mawĩra ĩtĩkĩra kũhingũra mĩrango, challenges cia mbeca ĩtĩkĩra kũheana mbeca, challenges Mwathani cia kwaga kũrũgama wega ĩtĩkĩra kũrũgamia andũ aku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Marathime no mamenyagĩrĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. Thank you. John 3:16. Timu ya John 3:16 rwĩmbo rũmwe. John 3:16 waje tafadhali. Wimbo moja alafu maombi. Roman. Roman, team leader. Rũkĩte magatiga njohi, Ngai akamarathima akameka wega, tũgakena mũno tũkĩmona, na mena itugĩ thiai manyitĩrĩire na tũnanyimũrĩ itugĩ, tũkauga mũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmatirĩrĩra. Na mũndũ ũngĩhota kuona ũmwe akamũigĩra kabiacara ahote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ, no tũkene mũno. Ona mũndũ ũngĩona kanya handũ, Your Excellency Governor, anake orona haha nĩ tũrageria mũno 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 ta kanitha. Koguo hangĩoneka kanya ka mwanake ũmwe, ona tũtiũragie nginya kũhata, no tũhate nginya wa kũhata, no twende wa kũhata o wĩra ũrĩa ũngĩoneka, tondũ mwanake ũcio nĩ atiga njohi na nĩ arathĩka na nĩ aroka kanitha. Ona honeka ũmwe ũngĩandĩkwo, no tũkagoca Ngai, tondũ ikinya rĩmwe rĩa mbere ti rĩmwe rĩa gũcoka na thutha. Koguo ũrĩa ũtũtongoragia ũhoro ũcio nĩ Roman, mũhunjia witũ. Koguo we ũngĩonana na ngabana mwanake ũmwe one handũ kana igĩrwo kabiacara, all the glory to God. Bwana asifiwe. Kei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tũkenaga mũno ithe witũ rĩrĩa tũkuona maciaro ma wĩra ũrĩa tũraruta twĩ ndungata ciaku. Wendo waku Ngai ũgatũhota, tondũ andũ aya no mangĩthurire gũthiĩ kũndũ kũngĩ,
no mathura gũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkĩrathimwo nao marathimwo. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩruta indo ciao mĩhuko-inĩ yao Ngai, nĩgetha ndungata ciaku ihote kũrũgama. Ona Mwathani ũkĩrathima aya ndũkariganĩrwo nĩo, ona Mwathani ũmatuge no marathime. We thank you and we praise you. Thengiũ Ngai nĩ tondũ arĩa matigĩte kũnyua njohi na magatiga maũndũ mangĩ magagũthura, manyite na guoko gwaku kũu gũtahotagwo, manyite Ngai na ndũkamarekie, nĩgetha ngumo na kũgocwo itũũre cirĩ ciaku tene na tene. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa maũndũ mothe twamatambũrũkia na kũrĩ we, ũmarathime na ũmende, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Thank you. Thank you. Rĩu kuma appreciate na kũringĩrĩrio na acio angĩ na kũmenda. Twĩna choir special ĩtongoretio nĩ MCA wa gũkũ ya county. Ĩyo nĩ ya MCA, rĩu atũtongorie rwĩmbo rũmwe. MCA, choir yaku rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rũmwe MCA. Mheshimiwa Mkuu. Speaker. Wajumbe muharakishe. Yuha ni todo wa time. Magiha. Oh, yeah, Honorable Eric. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, harĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, harĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, harĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, harĩa marũnĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime. Hĩndĩ wa marare Ngai wa ngai ciothe, twambarare Ngai wa ngai ciothe, twambarare twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa mũnene Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũnene, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe. Teithiai Ngai, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarare Ngai wa ngai ciothe, hallelujah, amen. Thank you. Thank you. Tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũmenyithio. Karania gĩũkaga angĩkorwo wĩ handũ wĩikarĩte na he gĩtĩ, make sure gĩtĩ kĩu gĩ mũico waku, nĩgetha andũ arĩa marũgamĩte mone ha gũikara. Session clerk.